tigiti ndukiongererwo wa ndungata ino ndungata ri kana ikuritohia ndege nigathi next time kana thirikari no ihenanie thirikari nĩ ĩtahe tigana warĩ no ndamenya ũrĩa arauga warĩ arore ogaku ate thirikari no ihenanie nĩ mageka innocent nĩ ndirathekaga atĩ ndarirwo nĩ posti ngũgĩ ngĩrwo posti wĩra nĩ kuoneka nĩ amenya hatirĩ wĩra no Ngai oki no Ngai amũiguĩrĩire tha atĩ warorega woi thirikari woi kindiki ya ũyũ gĩtũrĩka nĩ ndarirwo tene rĩ era rĩ bora tondũ bendigetha kindikire witũ tũtingĩmũrekia bara Sara ngwĩra atĩrĩrĩ arĩ no nĩ tondũ ũrĩa hokete Ngai mũno ũrĩa kai kĩrĩa araima outside the kwĩhoka Ngai ndarenda kwĩhia atĩrĩrĩ gũtirĩ wĩra ngũgĩ tondũ ngĩrĩrwo kĩro hĩndĩ yothe anga November nga October na twĩ June na ngoro yerĩirwo at the beginning ya term na nĩ gũthira ĩrathira Ngai amũririkana Ngai arũririkana warũ-inĩ mwathani rora kwĩkĩka kwa ndungata ĩno yaku ũrĩa kwĩhokete kama kana kahoyaga handũ twarĩ na kahoyaga mũndũ wa thirikari gwĩka atĩrĩrĩ gwĩka atĩrĩrĩ arĩa kwĩra nĩ akona kaũndũ ũguo na mũndũ wĩ thirikari-inĩ ndanaigua ũgĩcigweta ukimwira ni nyamasa nini kaile tukiriaga taxes na mandarin igoti ngava no cia tũre na gacoka. Thank you nĩnjĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC twĩna CEO wa Fine Art Properties Limited. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ndũkĩgeithie mwĩroreri harĩa. Asante sana. Wĩ mwega mwĩroreri wa Ngũgũ wa Karanja TV. Hamarĩtwa njĩtagwo CPA David Ndũgũ na nĩ CEO wa Fine Art Properties Limited. Karibu sana. Twakũrehe ũmũthĩ Genesis Phase 2. Rĩu ĩno nĩyo Genesis Phase 2. Ĩno nĩyo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 gũthira. Yothe sold out. Rĩu Genesis Phase 2 nĩ kuga atĩa? Genesis Phase 2 rĩ wa mbere twambe tũmehe geographically kũrĩa rĩrĩ Murang'a County kũndũ gwĩtagwo Kĩharo constituency na waigua Kĩharo constituency nĩ kwa MP twendete mũno na ndĩmera waigua ndĩnyoro wa gwĩtwo menye kwĩna barabara ya rami kwĩna maĩ nginya ma kũrĩma kwĩna thitima kwĩna mathukuru na yani no ũke wake gũkũ ciana ciaku rĩ igathomaga thukuru bure gũkũ ciĩkuo nyingĩ mũno na kuma Murang'a town gũka haha rĩ twarĩa ndagĩka 10 less than 10 minutes gũkinya haha na nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ red soil neighbors matirakĩona we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount tũraheana tondũ project ĩno ndĩ na tofauti mũno na Genesis Phase 1 Genesis Phase 1 koguo andũ arĩa mbere 10 magoka tũkũmenderia 650 no okay to contact you can pay 50% balance ũrĩhe na mĩeri 2 kana mĩeri 3 yes okay so oguo tũrakwĩra mũrori nĩ ũke gũkũ oguo waigua nĩ kĩharu menye maũndũ macio mothe nĩ inclusive na tũrakwe introduce the Genesis Phase 2 take advantage of the season gũkũ tũkwĩraga tũrakwenderia broti ti kũndũ ũreterera gũkũre aca turakwenderia kũndũ gũkũrĩte koguo no gũthi na mbere na maũndũ mothe nĩmeko memega namba cia thimũ nĩ 0768 88 99 23 waranĩrie na CEO wa Fine Art Properties Limited nĩgetha nawe wĩgĩre mũgũnda na tũgacokia ngatho tugaga invest grow prosper invest grow and prosper.
Ndũgeithia mũrori wakwa njoka kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tafari ta mũthenya ũmũthĩ nĩ mwako wakwa tũrutĩra mbako kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũratwamũkĩra mwaka kumagia mũka wa Golden Palm kwĩra Golden Palm nĩ mũka mwega mũno ũkũhurũke na family na arata ũngĩrehe magongona ngũrani ũke ũkũhurũke nĩ kũndũ gũthaka mũno one day one time nĩ ũrũka wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga tukoragera tafara cia gũgũtara ũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe tukoragera maũndũ maritũ andũ makoo makĩgera thĩinĩ wa ũtũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Morio family the only family with positive vibes taya mũndũ mweke wa kwĩyaria kwĩitũra na mũndũ akeanĩrwo wake kũringana na we angĩona kwagĩrĩire tondũ ũguo nĩguo kũrĩ nĩ wega ngũkũmenyithia gũthiĩ na mbere na gũtura no ũkorwo mandũraga nyanagĩrĩra broti cia Fineland Properties Limited ciĩ kũrĩa Mũrang'a kũndũ kwĩna barabara kũndũ kwĩna maĩ kũndũ kwĩna thitima kũndũ gũkũrĩte ũngĩkaigua nĩ kwa mwecimu wa ndĩnyoro menye kwĩna barabara kwĩna maĩ ma kũrĩma nĩ kũndũ kwega mũno ĩtĩkĩra kuoya thimũ na hinya nĩgetha ũkũre ũkĩgũra kĩea gwa Fineland Properties Limited broti cia mũigana wa 50 by 100 o ũguo 650 hũra thimũ 0768889923 wĩgĩre ng'ũndũ maũndũ maku mothe makorwo mewega na ũkorwo ũmbĩtwo na njĩra njega na no wega ngũrikĩrĩria atĩ no kwenda gũkorwo gũcera handũ andũ metagwo Mavoi Safaris nĩ kwenda gũthiĩ Mombasa kũu Diani Dubai no kwenda gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Masai Mara especially kahinda-inĩ gaka kwĩna migration ya Wild Beast mweri wa kanana oya thimũ ĩno no wambie kũrĩha oro kahora kũhetũkĩra Msafiri wallet 0718 ũkorwo ũkĩhũrĩra Ian wa Mavoi Safaris agũbange thabarĩ yaku wambie thabarĩ yaku maũndũ maku mothe makorwo marũmbĩtwo na njĩra njega karibu sana thank you very much ũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ndĩna ageni manjerera haha ũguo ngwĩciria muma pirika cianyu nĩ mũcukagwo marumu forward no rĩu ngũrie atĩrĩrĩ angĩenda no mume ũhe ndware kũ ndware kũngũi ĩrĩa imanjiri wa cogoni imagine ndunguse no ndende nĩnyitĩtwo kamĩroka nĩ kuonana nĩ kuonana tajĩra atĩrita njĩ mũngĩambia kũ no tũrorane tũtheki na nyamũ tikĩambia nduma-inĩ ingĩona magego make nĩmwendaĩna atara twĩna nduma ndirĩ kĩega kĩa mĩro akaitagĩ gaka nĩ kanua ndarĩ na hinya aka no twambire kũigua no tũnyuire drugs mũkorwo mwĩ intoxicated atĩ tuokĩra tũrathiĩ Ngai tũtingĩkaruta wĩra rĩngĩ atĩ ngamũragia ndĩratonyire haha atĩ kandĩ hinya mbogo ĩno nĩ ndĩrarũndire ĩno nĩ mbogo nĩ ndĩrarũndire ma but mbogo ĩno nĩ thaka mũno nĩ mwĩrĩte ũguo ĩkorwo ĩ thaka mũno hey you are smart kaũnyendaga niĩ ndigũkiuga ĩ na ndikuga ca no andũ nĩ moĩ haya nĩ wendaga ndarĩ na ngũ nĩ tũkĩone smart you appreciate ũrakĩhutia harĩa hatarĩ ho ndĩrĩ tondũ haha nĩ wĩrĩga kuona kabica kau tũhũrĩtwo rakĩgatire nda Ndaya soma nĩ mũgeria atĩ nĩ nyitaga na moko mau magati wake na makamanda tukwa tuoka rĩu wa mbere na niĩ nĩ njugaga na ndangĩcokera haha and I will still repeat haha nĩ atĩ nĩ ngenagio mũno nĩ company yanyu nĩguo because you are sincere people nĩ mwendete Ngai to nginya andũ makĩonania gũkũ social media ũrĩa makĩhana na content yanyu ndĩ fan wanyu thank you ndũgĩtũgeithie you are smart the natural you Kenya ngundo ĩyo nĩ njohi iranyo kana nĩ kĩ gakonyahi weiganĩra nĩ kĩndũ drinkable ĩni ndũgĩtũgeithie mwĩroreri mafans nĩũyũ nĩ okire na akĩmenyeka gũkũ Ngai ndũtige Ngugi na arĩ na Reverend Jenny Muita a UK mama ndaina matukwendete kwa Ngugi we nĩwe ũtũmaga nyone show ya Ngugi tiga nĩwe ndingĩona tukabanenehire Madalina Ngai Ngai
Na rĩo ndia. Na rĩo ndia ma. Ya thuri angĩ makoo nginya kũu US. Agĩtua makĩta mbũgua. Marakwĩra atĩa? Ũkĩnjĩra tiga nĩ nicio ĩno yakuona ndĩkĩrĩ gĩcama. Makwĩraga chanero ĩyo nĩwe. Tiga nĩwe. Nĩ ũtũmĩte njage kwĩroragĩra ngũgĩ. Kwĩrĩga. Kabũri nĩkĩ? Ũgĩagĩte mũno. Matamaka nĩ mathaa. Akorirwo mũndũ busy. Ũkamonyera wĩ busy. Hey, no we kuma hĩndĩ onoka gũkũ no ndonire nĩ ambia gũcaina we. Ndũracainĩte ũguo? Thikũ ici ũrĩa ũrokora acinyite ona nginya ũrĩa ndona tarĩ ũrĩa gĩthimithĩtio kĩcũhĩ. Na nĩ wona gĩcũhĩ gĩkĩ ngũgĩ. Gĩkĩ ti gĩa Kenya nĩ ndera we. Rĩu ndio ndakĩita konjo. Gĩkuma kũ? Gĩkĩ akoti Seattle rĩ. Nĩ California kana nĩ kũ? Dallas. Dallas. Kene kia Njoroge wa Dallas. Kĩrehirwo keno. Sana kũreherwo arehirwo Christmas. None hĩndĩ ya Christmas. Tũtiamuona wo. No me hĩndĩ ya Christmas ndio nĩguo akorirwo acaina. Na nĩguo andũ a US mokaga. Rĩu acenjanagia ta bathi ũguo. Kĩrĩa ndeti ũyũ akĩra kahũrĩrwo. Kĩrĩa ndakinya rumu andũ fakama. Aya reke njoke akahenio atĩ mwana nĩ tene ararĩra mũciĩ akaimaga rĩa ng'ang'athara. Wĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja TV. Tũgeithie. Rĩu ũracambio. Ũyũ ndio no twĩtire nake. Ndĩrendaga tondũ ndĩgwetete maũndũ make maigana ona haha rĩ. Thiri ciakwa nyingĩ mũno. O mũndũ nĩ arĩ light of reply nĩyo ndoka. Nĩyo oka gũcokia maũndũ maya. Tũkĩaria itarĩ ho rĩ. Ũmarie ngĩiguaga. Geithia mwĩroreri. Geithia. Mwĩroreri wa channel. No ncokio mũrie ciũria cigana ona. Tuwe nĩwe host. Yes. Thank you. No host. Nĩwe host. Nĩ ũyũ. Asa nĩ ũcio host. Geithia kĩrĩa. Mwĩroreri. No kire wa ndoga na ũtondoirwo mu. No nĩ matonya. Geithia mwĩroreri. Nakĩra disability bada. Na hĩndĩ ajĩtate kĩratĩ gĩthua gĩa kanua. Ũyũ. Kĩrĩa gĩthua kĩra. Kĩmũrĩkaga gĩthua kĩra nĩ gĩa kanua ti gĩa kũgũrũ. Ũyũ. Gĩtore ũngĩ mũndũ gĩthua gĩa kanua nĩ kĩa. No ta maka nĩguo Ngai endire to ta tũngĩkenagio nĩ. Angĩara gitanie ndangĩtũkenagia. Tũtambu tũmwe mũrutaga kũ. Eta mũndũ. Kuona. Kwagĩra. Gĩcunguruma gĩa kanua. Gĩthua gĩa kanua. Gĩthua. No thua gĩtagwo gĩthua. Gĩthua kĩa nĩ gĩthuaga na kanua. Akinya rĩmwe nde. Nĩkĩ kawĩra rugarĩ wa mwĩrĩ. Ndogeithia ũyũ ngoria ciũria icio ithano nderwo. Wĩ mwega mwĩroreri wa Ngũgĩ TV wa nĩ Ngũgĩ nĩ gwĩtagwo. No. Nĩ wega njĩtagwo Madalina nĩ njũkire gũkũ o rĩngĩ nĩ ũndũ wa public demand. Ĩtagwo no nginya ongerere due to public demand. Nĩ ndoka. Yes. Host. Madalina. Over to you. Ya kĩũria ciũria. Ũkagari kũnjũri kĩũri kĩa wa. We ndũngĩ dictator host ũrĩa kũ. Dictator host ũrĩa kũ. Kĩũria kĩa mbere Madalina. Irigĩte kuonwo nawe kĩmwĩrĩri. Nĩ twĩcoya mũrĩo. Irigari. Wirigĩte kũng'ong'ora. Kũnyonywo. Pass. Okay, pass. Ũngĩrocagũre Ngũgĩ rĩ na your ex husband ũngĩcagũra Ngũgĩ.
Aure hega. Warora hihi. Mucagũrĩre-inĩ ũcio. Ndarora rĩrĩ. Tondũ nona ũrĩa wa hau gabere nĩ ndĩkĩmũĩ, nĩkũiguĩte. Kaba mwerũ. Wathi wakũra rĩ. Kaba mwerũ. Tabu. Second, oh, no, that. Okay. Madalina. Nĩ ũrĩ wagaria kaonji. Kaonji nĩ karĩkũ? Ndũĩ onji nginya Ngugi. Onji nĩ karĩkũ Ngugi? Ndiũĩ ketu. Onji nĩ ya more than 5 people. He, we wamĩmenyeire. Website-inĩ Madalina. Website ũgĩka atĩa? Nĩ ndathiĩte ũguo kũhetũka ũguo atĩ ũguo ngĩona ona ndũkĩũĩ maingĩ kũngĩra. Ndũkĩũĩ ona nĩũĩ ta icio. Rĩngĩ tuwe wanyonirie ũnji. Ndũkĩmũrie kana ambĩrĩrie na 3 sub. Mũngĩambĩrĩria 3. Ũyũ no nga 4. Tũkĩta icio. Mũti maũndũ marĩa twahika twĩna wa 20. Mũti maũndũ marĩa twahika twĩna. Nĩ ũnini wĩ njacĩ. Ndikoria kĩngĩ ngũgĩthiĩ. Rĩu rĩ geithia mwĩroreri. Mwĩroreri wa Ngugi wa Karanja TV. Tũkoragwo wa Sogoni na nĩkĩo tuoka nĩgetha tũgĩtere tange haha. Na ndĩ mũtumia mũhonoku thikũ cirĩ na maũndũ maingĩ. US here we come. Dallas here we come. Dallas. Mafans huku nĩ maingĩ. In fact, bũrũri wa kerĩ ũrĩa twĩroragĩrwo oima Kenya nĩ bũrũri wa US. Oh, nĩ America. Rĩu thaa ici wĩ America. Rĩu akoragĩrwo ũũ atĩ Ngugi nĩkĩ karauga rĩu. Nĩ na Auckland. Ũrĩikaraga US? Nĩ akĩrĩ US. Niĩ na Auckland nĩ ũgũingĩra live gone. Rĩu nĩ ũgũthiĩ gũtũnyarira wĩra kũu? Kai Ngugi ndutige mara ngũmũnyarira. Nĩ ũhoro ũrĩkũ? Niĩ na mwaki. Ũthi kũheana ndeto citũ na kũu? Kai ndakĩragia andũ atĩ nĩ niĩ Ngugi atĩ akuonaga ũũ atĩ ndĩmagie anyu nĩ thaa cigana hihi. Ndakorwo ndokĩra. Ndũgatũcambia. Ndũgethaga thimũ tũcambagie wĩra kũu? Biũ. Mũno. No he ũndũ aranjĩrĩire. Anjĩrĩ no akorirwo ndetagwo wa Sogoni. Akiuma na kũu ngakona mũndũ wa na kũu. That's a promise. Anjĩrĩ no mũhaka. No, rĩu atũraga Tinda na me Kenya na athũngũ mena kũu rĩu nĩ ngakorwo ndĩmakuhĩrĩria. Agakorwo one on one. Akamoni mbica ũyũ. Atĩ ũyũ natunguha nĩ ũkũmwenda hihi. Athũngũ kamera atĩ cigĩ Madalina nake meharĩrie kĩ? Ngamera she's very active. Wa mbere nĩ very active. In the life. Nĩ kĩndũ live. Nĩ kanake mayũ mũno. Nĩ kanake mayũ mũno. Rĩu rĩ, wa mbere congratulations. Thank you. Ũndũ ũmwe njĩtĩkĩti nĩ atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩaku na kũgwetwo America rĩ nĩ kĩrathimo kĩnene. Mũno. Na ihingo iria ciatũraga citũhingĩrĩrie rĩ, rĩu nĩ cikwambia rĩu nĩ ciambĩtie kũigua na ciambia kũhingũka. Na ikahingũka biũ. Nĩ ikahingũka kũu ũguo. No nginya hingie ciugo cia Ngai atĩ mĩrango nĩ ikahingũka. Tondũ nĩyo hingage makĩhingũra rĩkũ. Rĩu kũu nĩ Gĩthũngũ. Nĩ Gĩthũngũ, Gĩtheri na Spanish. Nĩ ũreharĩria? Kwĩharĩria ko niĩ I was born ready. Kĩrĩ kanaga ndataranda nyingĩ. Rĩu nginya Gĩspanyola nĩko. Rĩu rĩ, kwenda tuĩka atĩrĩrĩ, haha wanakiuca ũkerwo atĩrĩrĩ. Ona ti kwa kiuca nĩ atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ niĩ. Ona we nĩ wakiuca atĩ wanakoma kwa Madalina. Kwa Madalina? True or false? Ngũkĩhenania nĩkĩ rĩmwe rĩake Ngugi. Ona ngĩmbokagĩra gwakwa ngathi gwake gũkoma nginya agwatũka ngainũka rĩta. Ĩguo? It is true. Kana Madalina kama nĩ kanjĩtaga baba. Ndũkũigua ũndũ? Ndigĩigua ũndũ. Ũndũ ũrĩkũ?
Wago tu. No njũria atiriri Madalina twambĩrĩrie nawe nĩgetha wacugunia cio kiki. We rita rĩaku rĩa mbere kuona Dada Sara wamuonire kũ? You know that comedy. Ndamuonire kũndĩia gwa Kairũ. Kũmuona rita rĩa mbere ũguo? Kũmuona ndiakĩmuonete thimũ-inĩ. No kũmuona one on one ndĩia gwa Kairũ. Wamuona rĩ nĩkĩ gĩokire meciria-inĩ maku? Nĩ kũnjũria. Ngũgĩ na niĩ ndahiũkaga ta Lucia. Nĩkĩ? Gũkena cerebu magĩũkire. Wonete ũyũ? Eni ta mũriki mere ndamũheire na nyeni. Nĩ ekũrĩa? Tata ikuona na kuona. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, kĩũria kĩu kĩgĩgũkũria atĩrĩ Madalina rĩ, versus mbica ĩrĩa tũmuonaga nayo social media rĩ, na ũrĩa ũmuonaga tondũ we nĩũhotaga kũ-interact nake at a personal level each and every day. Ĩhana atĩa mbica ĩyo? Nguge ĩhana atĩa? Who is Dada Sara, rĩrĩa atarĩ social media? Nĩe, nona o ũguo akoragwo. Noguo arĩ, no nĩ arĩ character. Nona o ũguo we ũrĩ, nĩ kũingĩra ingĩraga character-inĩ ya Dada Sara ekĩra nguo. Wawerũ nĩ mũndũ ũngĩ. No rĩu no ndakĩagaga ũtugo arakopi kũrĩa no nĩ kũmenyera. Ũngĩmenyera ũndũ mũno nĩ ũkoraga ũkĩwĩka ona we no mwĩri. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩra mũrĩrĩa atoĩ wĩgiĩ Dada Sara, you know? Nĩ atĩa? Nĩ andũ mamoĩ maũndũ mothe. Nĩ atĩa hihi matoĩ? Nĩ moĩ nĩ andĩtaga, nĩ arĩ mũndũ. Nĩ arĩ? Andegũcoka. Ngai online nĩtaga online. Ndũage kate mĩatũ ndũtagwo mĩatũ karega. Ũguo nĩ igua wega. Mwana witũ nĩ ũkena. Okay. Ngai. No ngĩcicia nesa. He kĩroko kĩmuokagĩra na message nyingĩ mũno. Ũrairia atege wa nĩkĩ Dada njũria ũrĩa ndĩraigua. How was your night? Mwana ũyũ nĩ akenaga. Nyamũ cio nĩ kuona na kuona. Kama ya mwana nĩ mũkeru. Ndĩra maũndũ ingĩenda Ngai tu areke nyone tu nyone oro ũguo anjĩtĩkĩrie njũthie tu rongo kwaga handabu rĩ. We ndũngĩenda kaũndũ ta kau? Itanamũmenyera mũno nĩ ndeyũragia maũndũ ta kau. Ngai rĩu ũyũ no akona girlfriend. Rĩu ndamũmenyera akĩrĩ mũndũ wa kawaida. Na nĩ egũkena? Atĩ kana. Ũndũ arũgama o kĩroko Ngũgĩ rĩ okĩra rĩ naguo no ikara gĩkenaga. Nĩkĩ nĩ gũkire mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩthĩnagia athuri maga gwĩka maũndũ ta mau. Rĩu mwanake ta ũyũ mũnini ndingĩenda arware. Na nĩ wakĩigua arĩ o kairĩtu aramereri mata we. Nĩkĩ mwana ũyũ akene? Ekuona na kuona. Mwana wa Gatũndũ. Haya, nĩ maũndũ marĩkũ andũ matoĩ megiĩ Madalina? Matoĩ Madalina nĩ mũrĩri mwana ũyũ. Serious? Ngai, nĩ ti mũrĩri ũyũ. Ahĩtĩrio? Ũguo. Kana hati breakwo? Maũndũ mothe nĩ mamũrĩragia ũyũ. Arĩ gwake kwega. She's so emotional. Ũrogia tuo kaũndũ kana one tuo kaũndũ niĩ ngĩthekaga kwakĩrĩra. Rĩu nĩkĩ kĩrarĩria ũyũ ma? Nĩ kũrĩra kana nĩ kũmũni? Akĩmũnagĩra toro ũrĩrĩ. Karega kũmũni kũrĩkũ. Akĩmũni ũũ. Nĩ mũndũ ũrĩraga mũno, nĩ mũndũ emotional na nĩ arĩ tha mũno. Na ndambicanaga rĩu niĩ ngenaga tondũ ndambicanaga ndarĩ rũu. No mũkũmĩa mũrũme akwĩre sawa. Ndarĩ maũndũ maingĩ in short. Nĩ mũndũ ũhana ũguo. Haya, niĩ nani ndũkĩre andũ maũndũ makwa marĩa matanjũĩ. Acungurumanĩkaga.
ndiriragerire ukanona ngugi na mutumia wake ona tu maikaranetie you see no nyende kuona ona tu ikaranetie uguo tondu ngugi we mwaganu ndakeri ngiri Egia kwagana ri ni witigirite Ngai ngugi na ni first time tukaga kugatwira ni ndiratwira na kiria first thiko 21 nginya sai ndonyuaga tama kama ona mundu uguithagia ri muruguthagia ni uyu ni withagia ndungata uthingu kagwa wanyona uthingu kagwa ntugwika atia na niguo Ngai yanyumbire mutikirikanio rimwe nende kaigwira Sara Sara no mutikirikanio nende kaigwira na mugayo Reure ketwambiririe na riri that was the introduction of the show to riri then something was hype social media no turathi America ka tukinye horo cio hau tweterere ihinda ria Ngai ihinda ria Ngai no tuguthie by the way the tuguthie ni mehinguku no tuguthie that is nice congratulations thank you maitu ni onete horo ucio maitu ri andu agwitu gicagi-ini mai ndirathie umenyete riri maundu matanamba ku happen theno ya kiro baba ku happen the spiritual realm and things does gutiri undu maundu mati happen na goro uguo there is no coincidence kana mistake theno wa spiritual realm una understand iyo nake Ngai ni ahoya rimwe nginya karimba saika ni ngori hende murathite nake heavens gate ni ahoete ni kwata guikara atarite ni ahotaga ni mathina maria mamutite ni aritoirwo ni muture ndathikagia nginya ngaigua akehoe kuga atia Mwathani wahonia syphilis ino Ngai ndigacokera mara ya mwisho hili mara ya mwisho Rore karako ndia simisete ikaga guka Mungu acha tuzikuje ati mara ya mwisho Mungu mara ya mwisho sitakosea tena Mungu ati heri hata ni nini mami ona ni mami ni na maundu maandika nona before jirete mami akoragwo atumia gicagi ri no yo matitukanagia ona titagwetukanio guo tani akoragwo ritwo ni atumia gicagi atia ingia posika tuakaundwa kanini akoragwo ona ni ahure Ngai ati ndirathie muri monge mwira mami ni ndirathie acirarĩte atĩa thimũ-inĩ makwa nĩ gũkena acoka atara thabarĩ akwa gothe ũguo njũkĩte comedy-inĩ na kĩna ma struggle na ndwĩ mũtumia ũcio akena mũno wiki tigiti ndũkĩongererwo wa ndungata ĩno ndungata rĩ kana ĩkũritũhia ndege nĩgathi next time kana thirikari no ihenanie thirikari nĩ ĩtahe tigana warĩ no ndamenya ũrĩa arauga warĩ arore ogaku ate thirikari no ihenanie nĩ mageka innocent nĩ ndirathekaga atĩ ndarirwo nĩ post ngogi ngĩrwo post wĩra nĩ kuoneka nĩ amenya hatirĩ wĩra no Ngai oki no Ngai amũiguĩrĩire tha ate warorega woi thirikari woi kindiki ya ũyũ gĩtũrĩka kwa nĩ ndarirwo tene rĩ era rĩmbo rĩirĩ tondũ mbendigĩtha kindikire witũ tũtingĩmũrekia bara Saraga ngwĩra atĩrĩrĩ arũ ĩno nĩ tondũ ũrĩhokete Ngai mũno ũrĩa kaĩ kĩrĩa araima outside the kwĩhoka Ngai ndarenda kwĩhia atĩrĩrĩ gũtirĩ wĩra nguhĩ tondũ ngĩrĩrwo kĩro hĩndĩ yothe anga November nga October na twĩ June na ngoro yerĩirwo at the beginning ya term na nĩgũthira ĩrathira Ngai amũririkana Ngai arũririkana warũ ĩno Mwathani rora kwĩkĩka kwa ndungata ĩno yaku ũrĩa kwĩhokete kama kana kahoyaga handũ twarĩ na kahoyaga mũndũ wa thirikari na kahoyaga mũndũ wa thirikari gwĩka atĩrĩrĩ
Akona kaundu uguo na mundu wi thirikari-ini ndanaigua gicigweta ukimwira ni nyamasa nini kaile tukiriaga taxi sina Madalina igoti ngava no cia ture na gacoka Agaikarate ata mundu utari na mwihoko muthu. Riu ngwiciria nduria guikarite. Guku niko ninge wande. Riu guku niko Finland Properties Limited. Guku niko Finland. Etagwo Genesis Phase 2. Ona ingiona ta ikaraga. Ai no. No atanagiuka ri. Nduguyuke wake guku. We wambe uke. Mugunda ni guku thi. Mugunda ni guku thi. Ukawae mugunda. Genesis Phase 2 tunayo haha. 50 by 100. Neibare. Ni uyu. Ochiongere. Uria. Mwakihitania no ni ukuhitania no uyu. Rera atiriri. Oigwa ni kwarire njoro menya kwina bara. Kwina mai. Kwina rami. Na mai ma kurima. Na thukuru. Koguo no wake. Na wambiririe uka uthomithagie ciana ciaku bure. Na ningi mundu ni aroraga gwa kona handu hega ngeigithia. Kemwere. Goko ne Genesis Phase 2 Finland Properties Limited. Namba ito ya thimu ni 0768889923. Ohore thimu yo waria na CEO CPA CPA David Thogo. Kana oke kure mwana wake no Mentor Plaza oke first floor F3 atokora ku uguo okore minji cito hau ono ngiona ta ikaraga no uriuka atukuke ainuriwe bwana aliyetwa jirikazi tuthie utie mundu getigithia kiria sinda hau riu kana nikigekaga riu kuhoya ki kana gegwika uguo ri akerirwo mbeca ni mundu arugama senator kerirwo mbeca mucego senator kari kogi riu akerirwo bia ni kogi ni mataitu na Madalina riu niwe ahoya kogi mbeca ogereto riu ri akimuhe no bado arenda mbeca ingi kogi ukiruta kuna na rake na ni counting imerake na ti muingiru na menyeja riu akirwa atiriri aria na ti muingiru enja no kai ti mutonyie basi ndare aratonyio senator iri atio gite-ini kiu riu ona ni airwo muno ni kairitu gaka ri aikera atiriri thie kwe ndereba akwai akoni riu ndereba ke matento thie ngari-ini riu atindaga oi kagehe an kakage tuahũthĩra senator oi thirikari ndiko gwa wara murata wakwa ari ndo turamuhera boro ngioka riu ndarenda ku disappoint riri ndarenda witikio wake ati uhane ni ugucoka thi limwe ni handå getikia ria no akorwo ni ekuheo no akorwo hario no we hingo ciothe kirathimo gigiuka hario na tu delay tuka kiu ni kiandire muno Madalina yerie na meri na thirikari ni kurikia rari atiriri ngugi ati government never lies niguo aratwirire icio ni ciugo ciake tondu menya atiriri ngugi yerwa posti na timuhe wira no eko ni menda kumuhe hindi iyo ni mangiamuheire bateke kireke tutoke Ngai ati no kuoneka to Ngai nake no anjira nyingi na ringi kwaria gwitu tu niguo ndukiarie na thirikari haria ikimuiguire yo ma thirikari marita riri mwihokeke tu na waru ino mwana ucio ona mwa gutuhingirie maria mwatwirire to thamwe guthira agithira ri tukenie na kuhe awenu wira at least tukiona ni mwaruta wira ma ni mwae mpawa waru ino nitukwenda kwiyambo kio kwira wajiki wa bugure congratulations ni atukire mutungatiri na undu ucio ni wagitio muno hituka kondowe
Wanyukia tha icire mutungatiri wa gwitoka mutini. Aya. Ni pastor. Congratulations. Nini nyonaga Dada Sara tagatuika mutungatiri. Tatua mata mau. Motigo thine kanene kwa royo. Maodo. Ni ndimeraga Ngai angiuga nduike mamunjike mwathani madago thaitha. Ni ndingienda ngugi. Ni nditigirete Ngai muno. Na ngikenda ati gwakinya handu ati nyone ati sadaka ndiraigana ati ndenda ndetha njira ingi cia no ne maendagia andu muno na makamenderia Ngai hatwa ngaki ni ndingigenda gwekora handu ta hau na handu hatukoranwo na Ngai ati to ndahunjire ria atendaga ri ndeke ngode ni una ni ndingenda gutuika mutungatiri mawira wa Ngai ui ndingenda mwathani eta Madalina eta Madalina ati kaida thimira tu skati yo ino yakwa iyo tu tondu riu hunjia maingi uru te imagine ngehunjia mama maikarete hau mena hangover ngui itono to kuheniria ati ni tugutiga ite moka ndimekenderi balance ndangitiga mahura ndimora kuhonoka ngugi ni ngoro na kuhonoka ti kunywa njohi na tikuga ati muhonoku ndanginywa tikuga ndanginywa by the way mundu muhonoku ndanginywa no yo iga twiroragirwo o tukinywa wewe niona murati ndihutagia atakaiga bai niyo tiga kombucha ndirakinywa tondu wa guthondeka ngatri ndiga probiotic niyo riu ndikenda gutuika pastor ma Ngai igwe tondu we no wende gutuika mutungatiri ndie na mwito ucio nya ni ndiore no baba ni reverend ndina mwito wa gutuika andu aria mahoyanagira metagwo atĩa intercessor acio intercessor no hoere mundu to nginya ukorwo wi mutungatiri ndina mwito ri wa gutuika intercessor na tondu utungata no utungata ngugire kindi mutungate na kuina no tiga kuhunjia ate ngokagira akora ati mo ria numite utukwa akienuma de pastor hindi akwaja ciakwa ngiciaria ĩ gakware kau gacunguruma kau nigekana mahunjia ndio mere te mundu akandehagira ati stress cia gwake ati angaki acareke tuikare guku kwa Ngai o uguo to tukiro ciana ciake to tukite na maundu mangi no ni ndike Ngai atwendete muno ni ndu rikuru we kuma ka industry ni rwa we korwo gitrend na kindu either positive or wrong way ganite ta trend ngekora tuko ndokire muthenya mwingi kora tuko tuko ni amenya niki gwathiite ndiagethi birthday ndahurwo mbica na Simon Kabu Kabiso kari kahoreru Kabiso muthenya uyu ungi Kabu ndake kaigirire page-ini yake kuona Kabu nake nakenetio ni mbica iyo of course akinigirira ti kumukeni ni kumukenia ku ni akenetio niwe we ni unyitaga na ihenya ndete kana ko bisa ndegitredi bisa ndikore tuko bisa ndikore ko bisa ndik aya ni ena ni ukachi nigiga aya ni moe ni ona namba yake nduri ni ndakorire thimu yakwa message cia umia hari iguru congratulations shikiria hapo akiro kaburi ni ya tourism mahoyaga ngina offer ate tuombe offer ya Zanzibar oyo ni agwetete kaundu kana amenyete uyu aca riu twakire hamwe ona makihurwo ndirakimona u mwi birthday yao hindi iyo ya muthoni wa Kirumba ona uyu wari kuo nene hire uyu kai mwana uyu waigua ni ndakwira ona ndingenda one kiga ni gitio kiria ndimuhete tondu angikiona no agurukire umenye hana kangira no gakigire hau gagwitaga mamu oka no mekanyamu okamuciari agwitaga gakagucio guo no akiona uguo niguo ndateretire dikere undu ungi moru ndeka ati ngitrend ithui na Dada Sara ithui tukagira ugakora muthenya mugima ni uratrend na nduramenya ni kwende ndatrendire weekend ni makuma Thursday Friday Saturday tondu niki wekite uguo ni ndi guthie kameme na wasogoni the character awasogoni the
nĩ atumia gĩcagi ũrĩa maragia rĩ nĩguo bacũgũni aragia mũguo mũcene wothe wĩ online rĩ niĩ thiaga ĩkacama na ũkone ngũthiĩ kameme niĩ thiaga thimũ-inĩ nĩkĩ kĩratrendi na andũ arauga atĩ ũhoro wa ũndũ ũcio mara support you niĩ ngĩthiĩ kameme ta kawaida tekũmenya atĩrĩrĩ atĩ ndĩrauga ngĩthiĩ njuga very innocent no kĩrĩa gĩthũkagia rĩ nĩ blogger ĩtũmaga ũhoro wĩke atĩa ũnenehe nona tondũ egũka ebi gũthũire kana agathũra kameme kana agathũra kana akarĩhwo nĩ competitors yaku akarĩhwo nĩ tũredio tũtũ tũngĩ hũra issue ĩyo ngahũra ng'ania rĩu anditiraga ngĩthiĩ kameme nduke njuge atĩ arĩ niĩ ndimakaga kana kĩrĩngĩ trend nĩ tondũ menyaga atĩrĩrĩ kuna pesa ina mwagwagwa nĩ ũndũ waku acũgũni athi kameme gonga hiyo show kabisa nĩwona tondũ ĩkĩrehaga view nyingĩ mũno yo kameme nĩ ĩroragĩrwo rĩu nĩ twamenye nĩ gũkorwo na maũndũ ta mau so ũngĩkora atĩ ndatrendi atĩ anga ndaiga kaũndũ nĩ kanenehio rĩ kamenya to ũguo na nĩ wega twĩre mabazi mana rĩmwe bara imwe muona tũkĩhũrwo gũkũ itikoragwo ciĩho no mũndũ akona mũndũ nĩkĩ itũbũcuhũre ũgathondekerwo bara ndeto ciaku ikara ikĩario nake Ngai akũnyitwo maragerio gũcuhũra Ngai akaregana to Ngai nĩoĩ ma na atĩrĩ ngũgĩ kĩndũ gĩothe kĩambĩtio nĩ Ngai rĩ nĩyo kĩrĩkagia tuga atĩrĩrĩ niĩ ndanganĩte mũno getha favor atĩ menyeke mũno atĩ comment nĩ nguma njathi ngĩithanio na ngĩthi kũndũ ingĩ mũno o makĩheire kanya kau nĩwanyita so even ĩno yakwa rĩ ti man made nĩ favor imĩte kwĩ Ngai tondũ mũndũ nĩ aremirwo nĩ kũnginya hau Ngai anginyĩtie ũguo ko Ngai nĩwe wanginyirie haha rĩ akĩhe kĩheo rĩ na akĩhe favor rĩ na ngĩmenyeka biũ na ngĩendekwo rĩ ona agũthwo atĩa niĩ no njũkagĩra rĩ ũguo ũndũ ũcio ambĩtio nĩ Ngai rĩ gũtirĩ na mũndũ ũngĩũnina to we ũngĩnina kĩndũ ũtambĩtie kĩndũ ũtarĩ gĩaku nĩ ũndũ ũcio nĩguo ũheaga hinya na ndakwa hĩndĩ ĩyo atĩ ndaga ũguo nĩ ndahũragwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno makaja woi nĩ gũthũkire gwĩka atĩa kama njĩke atĩa niĩ na ndakwĩra akorwo kwĩ hĩndĩ Ngai aheire thayũ ndionaga hĩndĩ ya trend nĩ gĩtiribũ kĩu arĩtie stories cia our legend Elizabeth Nyambere ũguo tu niĩ na we wa comment tũrĩa andũ maroiga athomire comment cia andũ ngĩthiĩ ngĩũguo kamera na acio matioririo nĩ mũndũ matioririo rĩu ona gũthaire nĩ andũ maiga atĩrĩrĩ mũrakĩhũra Sara na nĩguo andũ arakiuga online niĩ ndĩtinaga niĩ na ngiuma Thursday ngĩtrendiga Thursday kau Friday nyingĩ naguo kĩroko nginya hwaĩ-inĩ ngĩtrendi Saturday taguo Sunday niĩ ngĩrigwo nĩ nako andũ makĩhũrĩra thimũ rĩu nĩ macerebu mangĩ nginya andũ tũtaragia ũguo makahũraga makangarigwo gwĩka atĩa ndahingũrĩra radio station ingĩ nĩ irarĩrĩra atĩa kana ũguo nĩguo kana ndahingũrĩire ngĩ Friday ũtukũ ngĩigua mũthuri ũcio arĩtie ũru ngĩmĩhoria aria ciaku nĩ arakorwo arangweta rĩ nĩ aragũtha no ngĩmenya atĩrĩrĩ itangĩarĩrie kameme-inĩ rĩ ndingĩagũthirwo na gĩthemba kĩu gĩothe nĩ andũ nanyita so akuithirio bara cia rĩrĩ ntarĩrĩ ndũkorwo akenda kũrũnda kwa Guthie wa karanja cio ĩno yaku ũguo ũndũ ĩno na nĩguo ĩkĩrĩ thũ ũndũ angĩũka rĩ nĩ tondũ wa mathirĩ mothe akũrũnda show rĩ ũyũ aria tuo kaũndũ kamatriga rĩ nĩwe gũkuithia mũrigo wake wacio ũguo nĩguo ndekirwo no ndaki apologize ona nĩ baba njĩrire atĩrĩrĩ baba witũ na aje na tondũ we ndũkũingĩrĩte kĩrĩa rĩ okwaria ũru rĩ rĩo ndambĩte kũhũrĩra Elizabeth ona kĩra ona Friday na ngima rĩu niĩ ndiuma na ũru no kuya ngoraga na kĩandastandio na mena mamu wao okĩa rĩu rĩ nĩ tũtirĩ na ũru no rĩkũ rĩu arĩa endaga kũraihia ũhoro rĩ nĩ ũrĩa ekĩte cuĩrĩku na agathiĩ kuo nĩgetha one episode ingĩ tatacigana aigĩrĩ ũguo arokire kuo Juma Friday akĩnumithia ngĩrumio no niĩ ngĩkuoya ngoro tondũ rĩu rĩ ona kũrumirie no we ũyũ ũtũraga ngũgĩka atĩa ngũgĩ na nĩ ũkiugire ũcoka wĩke atĩa na nduma na ũru ũkiuga andũ aingĩ mũno matũroragĩra mũno tũkĩrumwo hana rĩngĩ andũ arĩa matuĩkaga nĩ atĩrĩrĩ how is the experience ya gũkorwo atĩ we nĩ ũrarumwo social media kĩrĩa times ũngĩikara thĩ tu meciria ũguo rĩ oĩ kũhe depression igũrũ ũngĩmeciria tondũ andũ arĩa marakugĩrĩria thaa ici atĩ Wacũgũ nĩ atũkenia rĩ ũngĩmesi kaũndũ kanini ũguo
funded kumenya kana kama heni aba kuya side yo imera kwande kwatiriri te Dada Sara ni ahira na ihu no mate kwenda kumenya hati yakwa ne kire ni cia kwa ikiariririo ogwo ne mahiuka muno ko judge na the first impression ya uria bari uhoro ucio ogwo ukarubio ngiko uteyometie ri ma no thirire online no riu ni no na ni tani kugi ni njukaga indu kiria ingimakia muno online ri otonda post twate ne guete ri ndronete ne guete asa ndironete kai da post ne guete na ndio ndari murwaru no ndaimete thibitari no waigani ukuite yo mundu akahingura ba post ati ndi muku ne handikitwo rest in peace ile mweri yake ona niri yake ri kuragwo online rujuga ate ko ona ni ndi mudonete ona njito ni ndakua exactly rujuga ate ko ni ndero ati ndakuite online ni kingi makia icon ejuragitwo online mutiru manyo ugitara Madalina atia mi thabarĩ nĩ nene Dara ĩno thabarĩ nĩ wambe ĩyũmie nona rĩrĩa ngira online atĩ nĩũnda gũtuĩka atĩ o wa online wamenyeka nĩ weka atĩ wamenyeka nĩ andũ more than 5,000 kamenya chances ciaku cia bara menye nĩ yambĩrĩria niĩ nĩ njĩra nginya wa join nĩguo ndĩmera atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũkaga prepared atĩ o kĩrĩa kĩroko kĩrĩa gĩtirĩ ndina ũru ndio nĩ maheni kana ma ukirumwo ukikwa atĩa ũgwĩka atĩa na no menya ati na ndwithie kwi jidiferi tondu riri mafazi metikagia mundu ukire agweta uhoro wa mbere mundu wa mbere niwe ona wina uma matia mawina wiruragira uguo kirite uguo atiriri odai no mekwa ati ni kiria rete ni kuji explain ri ndure kendige nawe so bidagwo tukire ukihatai but ni tuheagwo hinya ni ngai tondu ngai niwe wi macitu tiga ni ngai aigitu ni tungiathire tene kugi yes ole ina ndito guku ti kuhuthu ne kurito gukarwanda hamwe nkurito muno online ine iri ti kurito kundu guku kurito no ya hede dokirie muthenya mutuku ndahoragirwo thimu ngero ni mamu wanyu urariririo ati ukira mamu wanyu ati you can imagine this your mother ati mamu ati ni urariririo ati uria mu maraya uria ahuraga umara you know it is not easy yo kwaja ni dunia ni juga yenu maujite iru misiyo the todo na dikyo ritare akiruma online no ndukahutie mami wituma wakimuri yake na ndari online mani hari kira gituma nyine ni kari conversation ino tumiaria haha ni getha andu itumaga otago to understand utangiota kumera ri matingiota kumenya matingiota ku understand ati search that na bara imwe andu mumuna makihuro guku social media they are so innocent ningi kosfage siko andu wega kurufu ka andu maikaraga thi makabanga Dada Sara ngani athire muno ugafuero ugathondekerwo giskando kiho we ugathondekwo giskando kiho tondu ri ukadiska na andu acio ona makariha andu ta 10 we no tumemes tureka turaika tugitindikagwo uguo tukandikwo ugu rumaingania murumei mwire ona na andu mafasi tondu matui magakirumana ndio we innocent nduri undu kai by the way ne tufagagirwo maundu maingi muno by the way tani ko ikindu itumite na bara nyingi muno na andu amwe ri no konda ni ndonire chance ya guthie Kameme na guthia road show na Wakiruba iyo tuika hori turu kwina andu ingi muno mangienda gukorwo me hau andu ingi muno marenda ni marigwo ene kiureka hau unafanya nini huko wewe you don't deserve no genaga ne ngai tondu ni akoya atiriri no wage ku deserve kana umithini andu omo ne nduri mwitikire kana mukinyaniru no ngai ni utuma tukinyanire nguru na niwe tu sustain tondu ko mane hinya witu tukinyitie hau ri tungiariganire tene nguru no ndigagwo atiriri andu magakuonoroka wega karia mundu aneka mation andu mationa andu no ari amwe no ndu cundi ndukimakagia tondu ni njuga atiriri ne waga twita Vietnam Vietnam ri kuga atia uria mathio masoja ri okurwa bara ri ungehera misinga ona igukira thukio tuni ni ndua Vietnam yona ine Vietnam no ukira okore urathirwo kuguru na ko na cia kusiratenderio na we na ni undu utoyo koragirwo thimu ni andu erwo niki wiki uraturendio uguo ariko niki weka wa na ni nditu
Ala ni Vietnam. Audrey is Vietnam. Goko tuikaraga ndo hena Ruth wa mamwire akujira atiriri. Na ni atumire nyone motori na very na perspective atiriri. Ati weru-ini ri ni kuri thwariga iciaragirwo kuu na igakura na igaciara na igakwitaritwo ni kindu ni miruthi. O gwatini ucio. Ni tugutoria ni. Tugutoria ni kingugi. Tumete kuraihu. Ni ndingimakio ni irumu. Riu ri wa mbere ni atiriri riu ri what do you expect now from ni turonire horo wigie thukuru comedy anyu ya thukuru no irathi na mbere ndukande riu ona ukihoyaga ri tondu inyua kuino muhoyaga kwene niramenya guku ni kwene guku ni gwa Final Properties Limited thino ni angai indo cio thiri kuo guku ndungigwatira oro uguo no nginya uthie gwa Final wathi gwa Final ndio merenda kia gya 50 by 100 wamberie process ya kuigira mugunda tondu na taito twina cio tambo cinyite icio taito cia mugunda uyu ni ndakihera ndanyiti muthiaga atia mundu angienda mugunda toyo mwana mugunda toyo ri uthiaga gwa Final tari guku twina cia 50 by 100 guku ni kwa mwecimu wa Dede Nyoro umenye kwina mai kwina barabara kwina thitima ona kwina mai ma kurima arakahora kauri tutiathomire muno ati kwina mai ona ma kurima kwina barabara cia cia rami na no wake guku no thomithagirie ciana cia kuburi ni batiaya Genesis phase 1 irathirire Genesis phase 1 irathirire akiona kurehera taito ici cia phase 1 cia phase 2 akire guka ciukite apo mundu agura mugunda guku kai ndirarita nginende haga tandora office-ini yego ndora office no ri itara magutwara ri aikoro hau wonu renda kia gikia Genesis phase 2 horathimo 0768889923 twina wabici jona ni wiriga guka kuo kuria mwena wake no Menta hau Plaza uke ngorofa ya mbere uke F3 woka kuu uguo tukwenderie ona ungiona kaita aikara no ariuka kai no ariuka no akimenyagira kuhagira migunda ene ekera baba munjiari ni fie kwa uthia bana kingugi na twina madaso ma ka content icio cio Ngwigua kigo kia wagani akasema. Kia kuriga gwa niki uraria cia Vietnam ndaturia wa. Enjoy the direction here. Andu aya ningioete opportunity ya kumuri ciuria ingi igiri ya kuonana kimwiri. Tuvio rari nake haha aretwo Kaduni umwonete ai athuri maheo rutha mopane one gwaku ukamuhe ona igwa renda kurehe muthitu ucio kuu ati we okaimo gacera cera makarikania muthuri waku wiki ukurutirwo ku ucio ena gathina mutwe ni arorwo aku ogiendo bane atiriri we ni uraigwa ri arauga no muthuri no amwire ni nguka na mundu we ume ugacera cere obane imarikaniri o nyumba oyo avu ni uguka baadaye okay utiganu a ucio ri abe ubagwo ri utiganu wi ni nyumbagirwo na kuu mutumia wake ndaramenya ki hamwe ni kaboyo urekira utheri-ini atiga boyo urakioneka umenya kira gigakuria atire ni ogoroki na ni wae hadu bero o mundu ri ubegara atiriri ndari kana okite kwa ngui uriku Robert uyu aiga ni guthondeka matu ucio ndidamu host ndo ndenda kumhost jigue ni ati aroiga irare ginya na mbica ya ngai uyu atethimwe tondu ndimionire kiroko ati na riu ni kucenjia itu ye ukuona wone ure kuga de ukuhinga nda kuhinga wage kumia wewe wanyongire ndahinge hari ombire uria ndironete njoki arari guku njoki wa ikoma ndaiga nitukomaga nake riri umwe aya ni mwakomanagia ni mwakomaga riri gukomania gukoma ni mwakomaga gukomania ni gwi orire ni mwakomaga
1 2 1 no nä rete kairä tu kau wega må no ngai agocwa må no ngai ambarare må no nä ndaiguire kaiga gatiendaga gå cia friends na ngå cia kidogo nä ngai waheanire wa mbere nä tåcoke twä re rä rä kubai congratulations yes aya nä areko kubai kuhai congratulations tå rarå gamä ra nguo ciä ithuä kwaca nä tå kaingä rani hamwe kanitha ingä taera kå gä å guo ngai ngå gä ndoä ndiå nä wakä menya horo kå mokora ica ikuhä arahikia u ta horera kona ti å yå niona kana kå horerio å må rå nä gå ikaranga nä gå ikara niä kä hiko kä nyonaga nä å ngathiä okorwo nä å renda tå hikani å kona gwaku na nä gwakwa we twä ranage nä tå hikanä ti no ti tå ikaranagie no no kä igua cio nä maraya aca tå tue tä rä maraya mawaragia matatithi ya gä cagä wakiigua njå rä maraya tå tue atä rä rä nä ndona mwanake ndinaiga må thuri we mwanake nä ndona mwanake ona kana divorce we ndå ngä ndä ti må thuri wene what is wrong na kå ndä ti må thuri wene å rä arä ke ngå no ndä ti må thuri wene na tondå twinindä kä må rutire nä we wä rehire rä na må ndå nä ti mwana rä nä horo rä må kora areke andå makene no nä Nairobi maå ndå mekuo atä rä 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 u ti tawe ngå kore å he mathä na å njeni ona gwakwa ndå rä gwa thuri mahenanagia nä gwakwa gå tirä kana he mera gwakwa kwä na thayå må ingä må no na nä kwega no nä ndärakwenda but å cio nä beta na nä ngaigua ndä ramwenda tå kendera babaitå nä kä å randora horo mwega biå ine ndä mambua å ndå mwe ngwenda å tare Dada Sara å tare må ndå sometimes wona andå aingä må no marangeria rä rä kå menyekana ta mere maå ndå marä mokana na kå menye challenges cia kå menyekana nä maritå na må ndå ndä rerä te atä rä gä te atä no ende atä I want to be Dada Sara tona nä ndetä rwo ngemi cia US ndama no before ä irwo rä nä me struggle for 7 years tondå nä makaga kwa må gwanja wa comedy no maå ndå marä a ngä rä ire no trolling ä rä a ngire online no irumi no hote kå withstand mau no hote sana tå rokä ra å karumwo å ga post video å karumwo å gokä ra okorwo nä wara trend nä wararumwo må thenya å ngä å kendwo må thenya å ngä å kendwo nä kå ritå rä u ngä ndä mwä re thiä na pace yaku ona kuo kå menyeka nä kå rä challenge ciaguo no ta biacara ici ingä rä korwo na ma challenge rä u no ta må ndå ä koinange no arware no arame ngå gä noe thue I mean kå rwara ona kwarama nä gå kä rä ho tondå no wakena nä wä ra wa må thenya no no agä cokane no anyita kana å kuga atä kana kuga atä ex koinange reke må ndå wothe renda å ka gå kå no nginya å koe na kä ndå gä tagwo thick skin ta hena må ndå nä andä kä te gå kå social media kandika agoka channel yakwa kaiga atä rä rä kamå ndå gaka ndä gathå må no nä gå theka kamå å gä å kire oro channel ndå gä thiä ingä tathekagwo na kwä na nyingä må no irarä rwo ndå thiä å karä rä nacio mararä ra no andå mena ma depression maingä andå nä arwaru andå nä ahå tu economy nä njå ru ngå gä andå no mabiacara marahinga andå kä hiko nä cigå ire rä u må ndå harä ona kanya ga kwä itå rå rä ra rä agoka gå kå ruma tau kä hiko kä rå gamå ndäracinwa ngakä a ngå gä ndarora må
mutikana iguru ngugi yaku ni ugerete kumenye na mutikana iguru na bless twakikana kana ni ogwo wagire kumurehe ona ini tutimenya mwaga gwikani iguru na mwaikani na mutumia ngo yakora mutongu ni ari ngari niguo ni mutongu ndirareka mutumia ngo yakona haria asa wamioneire ko hore gukora ndio nditoye wa family yakugi ngugi yaku wana ngwereria imuone ngo ngimenya uhoro ucio I mean thayo Ngai mwega ndeza kire kidia akuria Dada Sara andu baroiga atera kucie njigira kuja oka interview kwaga na ngugi ando tigetie ri mwake ucio ri atororokia kamera kiuru mo nati kura makofio he urandumire ngwire ndukahurage tondu athikagiriri na earphone aturukia watamura fi ndio atia wira Ora sio kamurigithia muno. Nderia wo. Oya Ora iya ndiri. eko etereire ndiri aciare. Bori wera maundu. Wera maundu. Andu omethe undu uria egukwambia naguo kana ukuruma naguo mage. Imagine ati gwiko ni guturaga mundu. Ugatura mundu. But undu mwe tukwira mundu hani atiriri. Thehendu Dada Sara iga atiriri. Mundu muyoki Ngai ndoragira. Ngai ni ari njira ciake cia gukinyira andu aria we arenda. Ngai ti muri anguru. No ngiona Ngai atu sustainite guku na gatuiga na gatuhe favor na andu magatwenda. Ni hena undu endaga na ithui. So we cannot take it for granted. No we can't. Na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu hawa tukinyithitie na content yanyu ni thiite wega muno kai tokuwa nutigane Ngai ngugi kile kimuna mareka content Eni atakiro ithuĩ ndikana gamera na mumenya twina andũ aingĩ mũno mareka content tũngĩthĩ inbox yakwa nĩ andũ aingĩ mũno angĩenda gũtũjoin no na tondũ hio no iraciarwo so mũndũ tũwe atake serious maũndũ eni no onaga no for granted ũguo ũndũ ima wacogoni athiĩ njarigwo riũa orũra rĩ nĩguo naga effect cia ũhoro ũcio kundonaga ai mako na ngane damesire no anyita riu ndikimere mukideria ko tungangane tukia content no tukaimira hindi imwe tuwe ngikena ati tuwe turathie US ithuothe ngugi muingire imagine muingite ndege inyuothe twina mabuti shot na ku ithuothe America I mean I am na buti shot Menya atiriri tukite ni gikuyu no nginya mukimenye menya atiriri tungi succeed ithuothe niguo wega ni wona ikoya undu ni ethoire ni mundu wina competition ya tura compete na Dada Sara kana na Madalina atikana nao ni ndirite mundu a compete na mundu tondu path yakwa tio yaku ngugi na kiharo giki ni kinene kiharo giki ni kinene no wona ingigura haria ri uyu agure kiria ri David ri ti kuga ati ndakagura haria ni hindira kwaria haria ria kiri kana tuge haria ni ciatia guthondekwo no irathondekwo na no mbeca igubatarania so mundu tikire kura gradually uguo kahora ndugakigwa na iru ondo moko da abate hinya uguo kaharuka turagie ngani atire so enda na pesa yako na pesa yako no that tutige competition iko ile so nene muno by the way andu mamatie kuigwanira wiru na competition daga dina mawira maingi gani ndeka ati dina view nyingi dina milioni ina 1.2 million followers on TikTok oni nuona 1.2 no ria maikaranite ya ena 115 tagicoke onjire no menya ni hindi arabiria ni ndabi 2019 ugicoka wirigithania nani atia ni so twende na pesa yetu no tugakinya twende na pesa ya God no tugakinyanira ithuothe okuo no tugakinya no gutire mundu tagakinya kira gitwitagiria ni kuona ng'ani mbere ogecira ati abia hwaĩ tawe tia kurumia uri ungi ona we no ugakinya tuiguanire tha ithuothe tukanyitana moko tugatiriri ithuĩ tonu ithuĩ tuya industry ithiaga ri ona twahurwo njari ithuĩ tuku thini tutikahurane tondu no konjuru muno kihurwo njana ni urahurwo o industry no itu so tunyitane tugie urumwe ni tuguthi kunene murundo wa Ngai Riu tukirikiria ri that was wonderful session na America
America here we come. Oh, we are coming. Ona UK na kuguo the gavuti kutuguthie ngugi. Buri othe ni witu. We moko-ini maitu. Thini ina marikumega ati thini ya Jehova ni ndwe ciothe ciurite ku. Oh yes, eni. Ni tukwigwatira. Kuria mugakinya ngithia maguru manyu mukegwatira. Tukwigwatira maundu macio maingi muno tondu ni Ngai ugite uguo. Tukiuge horo rekiriria na kuuga horo mwari wa ithe witu. Good to see you. Good to see you. Okay. Yeah. Ngore igwo kiro hatiriirio to mutinaria cia waganu tondu. Ana ndiuma na cia waganu cia kwaria. Ndehinda ria wenyerekia. Ine. Say goodbye to your people. Goodbye. Mweri uyu wa June ri. Niguo mwanake wa celebrate our birthday. Oh, wow. When is the birthday? Birthday yake ni ya June 19. Na rĩu tondũ ndona kamweke ga kuoneka kũu kũrĩ andũ reke ndĩmũ-wish early happy birthday nona na ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete mũno. I love you na wendo tarĩ wa nyama na wendo wa Ngai Kenya maithogotha neni ngũgĩ cia thogotha nĩkĩ ũrambi kũingĩrĩra wendo ũrĩa ngwendete na gũithĩ reke yarie ngũgĩ ũrakĩndora gĩka ũũ araria atĩ narĩ korwo nĩ niĩ ũreka ngũgĩ ino na comment ya ndĩ meiga atĩrĩrĩ ũyũ na nĩguo akoma ũrĩ mwe na irĩtu ingĩ nĩkĩ atĩ opportunity ũguo ndĩmere ti hĩndĩ ciothe wona nyama ũkarĩa ngũgĩ tigia na boundary no na korwo nĩ wĩra reke ũtuĩke nĩ wĩra nĩ wĩra ĩto no ndĩrakĩcana akũu njarĩ aya tũraruta wĩra nao ndĩtigane nao nĩguo ũraiga nĩ ndaigua Ari aragia ri mugithie guthie yako demo tori kubaitha mekananu urereke ndekie ngugaga ni birthday month yake na ni ndamu wish all the best thank you miakeria urakinya igana 26 kai moyo karire miaka 26 yake agikinyire Ngai aramwihokera maundu mangi manene gukira maria amwihokeire thaici na muturie na wendo ucio akonaguo no ndunginguriganirwo hindi ria unjuririe Dada ni aritha ni muiguaniri tha muno Ngai amuhe tha nyingi makiria na ku accommodate ogwa tu accommodateaga ithuothe o mundu na urimu wake o mundu na wega wake o mundu na uru wake ni atuhotete gutu accommodate ithuothe na gutuma ithuothe tugie boundaries tondu probably rĩngĩ o mũndũ agĩũka arĩ na o mũndũ na intentions yake he mũndũ ũngĩekire ũndũ mũũru gũkĩra no nĩ ũndũ wa boundaries iria twakorire nacio kila mũndũ akagĩa mĩhaka na gũkorwo straightforward na ũrĩa ũreka a genuine heart yes koguo rĩ nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa hau ũtũmĩte nginye nĩ thengio mũno tondũ nĩwe watũmire njũke show ya Ngũgĩ rĩa mbere ni ndagucokeria ngatho o haha show-inĩ no gĩtũhe mũhothi na Ngũgĩ waikirio mbeca nĩ andũ a manju ithuĩ matitũikagĩria oru waku nĩ kũhĩngĩca mũndũ akĩaria maikagĩria hiki na ngetia ũkana nginya costume makĩona ndĩ mũtumia nĩ momĩte rĩu rĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ miaka ĩyo ũrakinyia Ngai agũkinyanĩri na akũrathime na akũhingĩrie merirĩria ma ngoro yaku na gĩikare ũĩ we love you and we respect you yes you know sometimes tondu na nijo Dada Sara nĩ tũĩ Ngai nĩ agũtuĩte gĩthima na hĩndĩ Ngai agũtua gĩthima agũtua gĩthima nĩgetha kĩgeragĩre maĩ maingĩ mũno nĩgetha Ngai akamatua ni junior fataraga gukirĩrĩria kuingi muno tondu rimwe ni ukurizi mundu na warizi mundu akaga kuona no kaigwa we hearted as a person but rimwe kumenya ni atiri githima gitirakaraga gitagwo mai so kindu kiu Ngai ekite thiini waku ati such that kwina andu mangirugwa maigitiga ndatungani na Dada Sara ndingiri uguo iyo niyo legacy no cio niguo Ngai so ni nguhayagira muno ati Ngai thina mbina guguteithia ni tondu ona kota gu consolidate andu acio ati ni mokaga gwaku na makagia ritwa na magatuika na magathie Ngai akuhe ngoro ya muciari ati muciari no ahitirio ni mwana na ndakuwe arekere na ahote guthie na mbere tondu warakara muno kwi ungiira ngoro muthi kwina angi methutha Ngai arenda gukurehera nacio ngirenda gukurehera no nginya moke matahe githima-ini kiu tondu we wi githima na wi githima na wi githima rimwe maita maingi tutiaga githima giteo
nayo tunyua maĩ nĩ matukenagia twataha twanyotoka review no gũthiĩ tuthiaga but rĩu mũmenye atĩrĩ tũriganagĩrwo nĩ atĩrĩrĩ gĩthima kĩu wagĩtiga oro hau no gĩkũhe angĩ maĩ no gĩkũnyotora arĩa angĩ na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe so Ngai aikare agĩteithagia ngoro yaku na agũteithie na akũhe favor na akĩambararia arĩa angĩ ona ndagagũtige nigetha mũthiĩ nawe gũkinya mĩaka 26 nĩ mĩega mũno rĩu thaa ici rĩu nĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũhiũhĩte mũno ũngĩona handũ ũrĩ horagia kĩrĩa arĩ nĩ wega ũkĩnyotoke kũhoria kĩgũgĩ mwaki Amen. no ndũgakĩarahũra kinyĩte Amen. So we respect you, Dada Sara. You know, we have a lot of respect for you. Na ni ndangicokera mi ndi fan wa content ciaku. I consume your content maita maingĩ mũno because ni hotaga Ngai nĩ akũrathimĩte. You know, do you know Madalina mũndũ rahota kuma atĩ no hote gũthaka character ĩno Ngai akamũhe favor na ekoimĩra agathondeka character ĩno na Ngai akamũhe favor agathondeka kiu nĩkĩo favor ya Ngai ndĩgũragwo nduka-inĩ. Ndũngĩthiĩ timũgate. So nĩ favor yaku nĩ tũmĩrĩragĩra mũno. Ũkiuga atĩ no heana namba yaku mũndũ ũngĩenda na kandĩkĩtwo atĩa? Twakona thaa ici ngũgĩ. Nĩ ũgathomete? No nĩ kamũthia kĩrara tondũ wa rĩrĩ mũthia ndũrĩ haha na arambata ũguo ngũgĩ ũreka atĩ na nĩ mũthia ũrorete ũguo mũndũ ũngĩkĩenda kũndũmĩra social media kana gũgĩkũmba kana thengio nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau na mangĩ matiganĩte namba yakwa nĩ 0796 079 984 ĩkaruta rĩtwa Ani Ani Wangari na ũngĩenda kũnifollow harĩa Facebook njĩtagwo Madalina AK TikTok Madalina AK Instagram the same yeah Dada Sara mafans maku US ako they are waiting for you tutigũthio US tũgũthi kũndũ kũingĩ nĩ ndakwa nĩtũgũthiĩ kũndũ kũnene mũno tondũ thĩ ĩno nĩ ya Ngai na tũrĩ a Ngai na nacio athiĩte no a Ngai ũguo nĩ kuonania thĩ no tũrĩ thĩ no tũrĩthiĩ no tũgũthiĩ mũno mũnjĩte andũ a mafans a US nĩ ndĩroka mũno kũu twarĩkie kũu nĩ tũgũthiĩ Germany Australia America nĩyo US Maitafani mahanani. Na turore nako. UK, Qatar, Dubai kule turoka ndio hinya wa Ngai. Na nĩ thengio nĩ kũni support yo mukwa mukini support ũguo muka like muka view. Amwe nĩ matuheaga kinya mbeca ciao. God bless you so much. Wewe na kĩheo ũkĩrĩmĩre mũno tondũ nĩ kĩrĩhaga. No ke kũrĩha thaa ici ũkĩambia but in future nĩ gĩkarĩha. Harĩa arĩ kĩambia tiho ndĩ thaa ici na tiho ngakorwo o mĩaka ĩngĩ gũka tondũ tũthiaga tũkũrĩte ũguo na marũngo ũguo na twende Ngai mũno tũmĩtigĩre na tũkorwo na twendane ithuothe nĩ tondũ Ngai nĩ wendo. Na nĩ thengio ũngĩenda kũni follow Facebook Dada Sara page, TikTok Dada Sara, Instagram Dada Sara, YouTube Dada Sara. Ngai amũrathime. Namba yaku ya thimũ? Namba ya thimũ nĩ andũ nĩ matuthumbũraga mũno. Ndũkwenda mũndũ ũngĩkũgũrĩra gatubia kana gacai kai? Ndĩmahe ya M-Pesa ti ya WhatsApp. Ni ya M-Pesa. Ya M-Pesa ni 0708 11 93 94. 0708 11 9394 M-Pesa ni market mine. Ingĩmahe ya kũhũra kana ya WhatsApp rĩ. Kiroko ya thina sahe mũndũ ragũkĩria. No gũkũgeithia. Ithe nĩ muoyaga thimũ. Na gwĩkwenda gũkwĩra. Manangomire kenda ngĩedit video na wanjũkĩria thina Sara. Tumbe nĩ muoyaga. Ngai gũo nĩ muoyaga. Agatheka ma nĩ tũmaze nĩ wendo. Mwĩrĩ nĩ tuoyaga haha. Nĩ tuoyaga thimũ. Ũngĩhũra thimũ ĩcira cinĩ nguoya no ti ũhũre ati ukire weterere rani nĩ ngwari kana ũnjĩre hai. No kaĩ mũndũ angĩkahũra ta icon ta ingĩkamunyita ndĩ ahũrĩte thimũ ta cigana. Nya ndĩra ba ndũmũrie nĩkĩ. Ndĩra kĩama kwĩ Madalina. Ndĩrarĩ mahoya kũhoera thabarĩ ya gũthiĩ. Igũrũ rĩroiga atĩa? Igũrũ nĩ rĩtheru nĩ hingũku. Laini nĩ kiria. Ndũgĩtware ũka mũtĩ-inĩ mũthenya ũmwe ka kũu gũtie andũ matinyua njoi. Tani nyuaga ũtindire ũkĩnjĩra nĩ njua na ndatigire. Nĩwe wagwete no igua kĩgweta. Tani nĩ nyua konya. Nĩ sawa. Atĩrĩrĩ ũnyui wakwa wa njohi ũrokĩra hana gũthi kanitha. Nĩ to kũu tigwa raini ndũkuoneka waganu. Ũthia mũno nĩ mawone no ndĩ hau. Kĩrĩa twĩkĩte tũtithutũkanagia
tondu Jesu akĩonio ũndũ wa mbũri ĩmwe yorĩte Jesu akĩonio ũndũ wa ngatigire ici na itanaye nĩ alũka nĩ ũndũ wenu ĩmwe na nĩyo Nguthie na Madalina Munyagai nĩ aramũbatara ũtungata-inĩ tugagĩtungate mwathani atikĩrĩ ũndũ. Thank you very much, asante. Mũrori wakwa mũthenya kũrehera teknolojĩ njerũ ĩrĩa gũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩreduce mũhũthĩrĩre wa thitima gwaku. Ndĩna mũtaaramu wĩtagwo Martin. Yes, Martin. Hi, Mr. Ngoge. Yes. How are you? Ũhoro waku? Timoru. Kuma twĩrĩgaine. Kuma rĩrĩgana na itigana. Yes. Watukire bũrũri ũrenda mbia hiũ yahĩtia kamũkwe hetũke na nganangũ. Thiĩte biũ. Ndũkĩgeithie mũrori harĩa. Mũrori wa Karaja TV. Geithĩka mũno njĩtagwo Martin na ndĩ mũhĩgĩrĩru wa maũndũ ma renewable energy. Ũmũthĩ rĩrĩa tũkorwo tũkĩdiscuss ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo heat pump. Na heat pump nĩ ĩno. Nĩ ũngĩtua kũmĩtaria wĩra wayo nĩ ũrĩkũ? Ingĩtũgũtarĩria ũhoro wa heat pump ndĩrĩ wĩra mũnene thĩinĩ wa mũciĩ wa mũndũ tiga kũhiũhia maĩ. No rĩu mũhiũhĩrie wao ya maĩ nĩ tofauti na indo ici ingĩ cihiũhagia maĩ. Kwĩ boiler, gwĩ solar na nĩ kũrĩ instant shower. So indo icio ciothe rĩ tũngĩtua gũciga handũ hamwe rĩ heat pump nĩyo namba ĩmwe. Ũrĩga heat pump ũrĩga nĩ namba ĩmwe nĩ tondũ wake nĩkĩ ĩteithagĩrĩria mũndũ nayo? Tũngiuga tũheo unit cia thitima ciganaine, mũndũ wa instant shower, mũndũ wa boiler, mũndũ wa solar, tondũ solar tarĩu thaa ici nĩ ndona gũtirĩ na riũa no ũrenda maĩ mahiũ ũkũhũthĩra thitima na tuoe heat pump. Niĩ ngũhũthĩra 15% of those tokens, inyuĩ mũkĩhũthĩra 100. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrakorwo ekĩrĩte heat pump gwake mũciĩ nĩ ara reduce consumption ya thitima gwake with 75%. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩ mũhũthĩro wa thitima nĩ wathiĩ thĩ na kũraihu mũno. Tondũ andũ arĩa niĩ from experience, andũ arĩa njĩkĩrĩire heat pump makanjĩra bill yao matarĩ na heat pump na bill yao mena heat pump nginya mena solar iria cia kũrĩ igũrũ yũkaga thĩ makanjĩra ona solar icio cieheri. Wĩra weno nĩ kĩ? Wĩra weno tũrĩa ndakwĩra ĩhiũhagia maĩ na kũhiũhia kwa maĩ ĩhũthagĩra rĩera ihiũ, hot air. Ũngĩhutia hena handũ rĩera rĩingagĩrĩra na ũngĩhingĩrĩra haha hena harĩa rĩera riumagĩra. So rĩera rĩhiũ rĩ maita maingĩ rĩambataga igũrũ, so ĩkarĩgucia ĩkaruta rĩera rĩhehu ĩkarĩgũithia thĩ na nĩkĩo rĩu ĩhoragia macini ta ĩno. Rĩu koguo ikaraga, yani yoyaga rĩera rĩhiũ ĩgaterera ihehu. Na tũrĩa tũkorwo twĩna rĩrĩ twĩna fridge yothaga rĩrĩa rĩhehu ĩgaterera ihiũ, ĩno yethaga rĩrĩa rĩhiũ ĩgaterera ihehu. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũkoretwo akĩgio nĩ consumption ya thitima, especially ũngĩmenya gũkũ thitima nĩ ĩtuĩkĩte ya kũgĩa goro mũno. Solution nĩ ĩno heat pump. Ta rĩu ĩno rĩ ĩna maĩ? Ĩno ĩna maĩ 300 liters, already see 49% kuhiuha. 49% is above the normal temperature. Yes. Koguo nĩ maĩ mahiũ na nĩ maĩ mahiũ biũ, na ũngĩhutia handũ ũngĩhota kũmahutia nĩ ũkũhĩa. Rĩu nĩmo mathiaga nyũmba, so maĩ mahehu maingagĩrĩra haha. So he ũrĩa ũconnectaga maĩ nayo? Maĩ mahehu maingagĩrĩra haha. Rĩu maĩ mahiũ no ta rĩrĩa ũrĩa ngũkwĩrĩte makoragwo na thĩ, rĩu magoka mambatĩte ũrĩa marahiũha makaimĩra haha magathiĩ nyũmba tahutia mũberethi ũcio hau. Ũrĩkũ ũyũ? Ũyũ wĩna maĩ mahiũ. Ũguo nĩ kwĩ nyũmba yakwa ĩrĩkoragwo ĩna maĩ mahiũ throughout anytime. Na the best thing ya heat pump ni smart application. Smart application mũndũ mwene ĩno nĩ atũhete access. Ta rĩu ngĩenda maĩ mambate kũhiũha from 49 thaa ici no kũhihinya thimũ-inĩ na no igua nĩambia kũgamba. Rĩu megũthiĩ nginya 55. Ĩno nĩyo set temperature ya mũndũ ũyũ 55. Na ngĩkĩenda kũ adjust no adjust no you get 64. Yes. Na no wĩkĩre nginya 100. Asa mwisho ni 75. Tondũ maĩ 75 nĩ mahiũ biũ. Na mĩberethi nĩkĩo ngwĩraga tũkĩenda kũ-installĩra mũndũ heat pump nĩ ithuĩ twendaga kũ-install. Bei itũ ĩkoragwo inclusive of installation cost nĩ ũndũ wa mĩberethi ya gũtwara maĩ mahiũ. Tondũ ũngĩenda gũthũkĩria mũndũ mũciĩ wake no ũthũkie mũno na maĩ mahiũ tondũ nĩ mathũkagia mĩberethi. So rĩu maya ta rĩu makinya 65 no mekũhota kũgerera mũberethi-inĩ ũyũ? Nĩ mekũhota kũgerera hau. Na ũguo nĩ kuga atĩ ũkĩ-install no nginya ũkorwo kana mĩberethi ĩrĩkũ ũrekĩra? Nĩ twendaga mũno gũ-control quality ya maĩ mahiũ. No ũngĩgĩa na heat pump ĩno, no ũngĩgũra heat pump ĩno?
Mundu wothe ni candidate wina handu araikara na ni ethambaga. Mundu wothe aria methambaga tondu ni menda gwithamba na mai mahiu na mai mararu. Na tondu ni joni mari na concern ni mari no horo wa gwiciria horo wa bill cia thitima. This is the solution. Yes. Eno ne ko reduce thitima cost ya thitima at least by 75 but at most with 80%. Tondu emode ithato no ndigugutariria horo wa modes. Riu ni turiaria hindi ki eno nguri ati eno ru thaici no wikire mai ma gwithamba no wikire mai nginya ma guthambia indo na ki taru gutiri handu atahuthagira mai mahiu the whole house no wika distribution. Yes, you do just that. Wenda guthambia indo na mai mahiu anything kugura nguo wenda gwithamba maoko sinkine. This is enough because it is 300 liters. It is smart application yakinya handu heho ikahiuhia ri na wega wae no ri to nginya wekire kondu kwina mai fresh ona kondu kwa mai macumbi mutungi uthiini ni NML. NML ni kauro. Okay, dindanyi kakau mutungi uthondeketwo na NML ko ni kuga ndunginyita gutu no gutu rust kauro ri ndingirio ni gutu no kindu gethe thondeketwo na ifati material ingine ria gwa ni gutu especially mai macumbi no ino thondeketwo na NML koguo ni ndu ni tari to takauro. Okay, no thaici no waiga mundu wothe ratura no akorwo akigura heat pump. Ni mwendagia heat pump? Ithuĩ nĩ twendagia heat pump na twendagia cia rita tofauti tondu mabata ma mundu matiganaine. Koguo kuma ya 80 nginya 300 no ile si stock currently nĩ tũraninire cia 150 nĩ tũrarĩ nacio rĩu twĩ nacio nĩ kuma 200 nginya 300 but in 2 months the whole stock is replenished. Okay, yes. Rĩu ĩraga mbogu nĩ tondũ nĩ reka atĩ nĩ rahiũhia maĩ ũngĩenda kĩo ngĩka atĩa o thimũ-inĩ na nĩ ĩkũhora na ndũra nĩ yehera hau. Rĩu haha he kĩndũ gĩtagwo compressor. Okay, kĩu kĩroya rĩera rĩhiũ ĩkame compress ĩkamenyita na hinya rĩu ũkĩthiũrũrũkĩte gũkũ maĩ-inĩ ũguo hena indo ingĩ twĩtaga heat exchanger rĩu nĩcio citũmaga maĩ mau mahiũ. Thank you mũrori wakwa tũkĩte gũkuonia kĩndũ gĩtagwo heat pump na raigua heat pump nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩreduce mũhũthĩre waku wa thitima. Neno nĩ macini ya kũhiũhagia maĩ ĩkahiũhia maĩ nĩgetha nyũmba yaku yakorwo arĩa makorwo makĩnogio nĩ shower arĩa makorwo makĩnogio nĩ maĩ mahiũ maĩ macio mothe nĩ makorwo makĩtũma thitima ĩkorwo ĩna consumption ya kĩrathi kĩa igũrũ. Ũkĩhũthĩra heat pump no ũhote gũkorwo ũkĩreduce within 75% ya mbeca ciaku ũguo. Mũndũ angĩenda kũmũkinyia mũndũ angĩenda teno angĩruta kũ? Nĩ thimũ ĩgũtũhũrĩra namba ya thimũ nĩ 0722 470 588 arie na ithuĩ nĩ tũgũka gwĩka site inspection na tũmũ advice on installation. Mũkoragwo kũ? Ithuĩ thaa ici tũtirĩ na nduka twĩ nayo koguo tũkoragwo online no nĩ tũkĩrĩ na stores citũ but we are planning to set up a shop. Kwĩna andũ angĩ makoragwo marĩ andũ a mĩkawa, andũ arĩa makoragwo na Airbnb, angĩ makoragwo na institution cikoragwo nyingĩ mũno. Ĩno tiyo solution yao? Toguo ndakwĩra twĩna kuma 80 to 300 na nĩ mekũnyihia mũno consumption yao. Andũ arĩa mena resorts, andũ arĩa me gĩthaka-inĩ arĩa gũtarĩ thitima mangĩkĩra solar system yao. The best thing ya kuhiuhia maĩ nĩ kawa-inĩ ĩyo ĩna kũu Masai Mara, Savo na kũu guothe thibitarĩ thukuru kũndũ kũrendekana maĩ. By the way nĩguo gwĩra ciana handũ ha ciana cigethambaga na maĩ mahehu rĩ ĩno heat pump. This is a heat pump. Institution mathibitarĩ na nĩ tũkĩrĩ nginya nene nginya cihiũhagia nginya swimming pool so thukuru no yendete ĩyo and it is more efficient than this one. Nĩ ĩrahũthia ũhũthĩri wa thitima gũkĩra nginya ĩno. Mwĩ hau ũguo mwĩ as an institution either nĩ thukuru either nĩ thibitarĩ either nĩ kĩ solution yanyu ya reduce consumption ya thitima nigetha maundu manyu makorwo makiri mega na ona bill cicoke thi. Kwina mundu wi Mombatha, kwina mundu wi Kisumu, kwina mundu wi Ngurika, kwina mundu wi kuria Murang'a town gwa Kiharu ni kengwete kuto ni kuongoragwo ndi. Mundu ucio no mutore kundu ngurani any place any time. Okay, namba niyo 0722 470 588 ugohoro mwiroreri wabatario ni heat pump namba niyo ya gutukinyira ndukagio ni thitima ringi
ukatugwikirira heat pump. Thank you very much, asante sana. Reduce consumption ya thitima gwaku mucii kwetukira heat pump na no tuguthi na mbere tukunagia product ingi iria cirathi na mbere tukionio nigetha gutigira ati consumption yakorwo ikiagira. Finally company ire korwo ikunengera heat pump itagwo atia? Itagwo Bivo company. Bivo ni beautiful. Beautiful. Na ndona nyamo ni thaka. Ito Bivo. Bivo. Ukakwa Bivo. Asante sana. Agaikara ati ata mundu utari na mwihoko muthu. Ngwiciria ndu guikarete. Guko niko ninge wande. Riu guko niko Finland Properties Limited. Guko niko Finland. Itagwo Genesis Phase 2. Ona igiona ta ikaraga. Ai no. No atanagiuka ri. Nduguke wake guku. We wambe uke. Mugunda ni guku thi. Mugunda ni guku thi. Ukawae mugunda. Genesis Phase 2 tunayo haha. 50 by 100. Neighbor ni uyu. Ochiongiri. Uria. Mwakihitania no ni ukuhitania no uyu. Rera atiriri oigwa ri kwarire njoro menya kwina bara kwina mai kwina rami na mai ma kurima na thukuru koguo no wake na wambiririe uka uthomithagirie ciana ciaku bure na ningi mundu ni aururaga gwa kona handu hega angeigithia kemwiri Goko ne Genesis Phase 2 Finland Properties Limited. Namba ito ya thimu ni 0768889923. Ohore thimu yo waria na CEO CPA CPA David Thogo. Kana oke kule mwana wake no Mentor Plaza oke first floor F3 atokora ko uguo okore minji cito hau ono ngiona ta ikaraga no uriuka atukuke ainuriwe bwana aliyetwa jirikazi Tuthie